riu ni okaga akanjuria nita ici hivyo mamu nitarefuka mamu miguu yangu inaweza kuwa straight riu tande muciari ri ndirabatara tu ndirabatara uge mwingi kuma kwi Ngai tegi ni ndimwiraga ndukamake tondu wi sawa no yona thaigi ndire na hope kana ningona mundu akundwara kumuoya mutware thibitari no nginya hau ni menyaga ni kuri Ngai matu-ini ngamwira atiriri ndukamake no guo ri wi sawa he hindi utathiaga nona wathakirwo ni kana ri mwire atiriri we wambirwo ni Ngai no guo huana yo nake no ahuanete no ahuane uguo wikirage hinya mwana wakwa thaingi ngamwira ndukamake tondu wira uria Ngai agakuhe wira akuhe ngari so na nduri na magoro mako drive mago kinya maguta ni urahota gukinya maguta ugatwara ngari wakinya office ri we ni we urauga maito mojari ngatho nyingi maito nikondera kuria underete ukinjiara na ndundurage na ndwanjikirie kiara ndariraga ugathithera Ndakugeithia muno mwiroreri wa kirathi gia Karo Kinyugumura na ngagucokeria ngatho muno ni undu wa kwenda channel na ningi guthie na mbere gu subscribe ningi ugakorwo gi suggest topic iria ungienda tukorwo tukirehe thiini wa kirathi na makiria ya uguo ugakorwo ugishare no ka like content ito Ngai wa muoyo arokurathima ritwa riakwa ni Karo Kinyugumura muthenya wa umuthi ni tafarire njega ya This Is Me rikana tafarire ya This Is Me tukoragwo tugikurehera maundu matiganite ng'ano cia andu tugathikiriria kuria maumite na kuria merekeire tukamenya makumbi maria mararua na muthini wa miturire amwe magatu inspire na wari angi tugakorwo tukimanyita moko kuringana na hihi maundu maria maragerera muturire-ini ihinda-ini riu koguo ngagucokeria ngatho muno na ngakwira ni ngwendete muno we mwiroreri wa kirathi gia Karo Kinyugumura muthenya wa umuthi ndi mwena wa Mwiki na guku Mwiki tuikarite thi na mutumia ugwitwo Lucy Njeri u ni nyina wa ciana ithatu na tukite guku ni undu wa kana gake kanini kau urona hau kamera-ini yaku gagwitwo Victor ihinda-ini riri ari na ukuru wa miaka 10 turera ati mwana uyu aciaritwo oro wega ari mugima no akinyia mwaka umwe akiambia kuonania mathina ma mwiri maria matumite nginyagia ihinda-ini riri mami wao ni akuite murigo murito muno to wake meciria wiki ende akuite nginya murigo wa kibesha tondu mwana wake ni afataraga guthie thibitari guikara akiroragwo na mutumia o ararera ciana ici ithatu ario wika koguo otoria nie nawe tungitikirania ni ati hari na moritu magukorwo akienda kuona ati mwana wake onake ni agukura ta ciana iria ingi nikio tugwiko nigetha tuigue rugano rwake na tuone ni ati tungihota kumunyitirira koguo haria muthia-ini tugukorwo tuke Lucy Njeri kanya gagukorwo akineana namba ciake cia thimu koguo ihinda-ini riri tugukorwo tugithikiria rugano rwake no tutanaingira thiini wa rugano rwake rwa muthenya wa umuthi reke nguririkanie ati kirathi gia Karo Kinyugumura kirugamirwo ni kambuni ya Brico Homes na niyo ya wendia wa migunda ririkana ngwiraga twina projects kundu gutiganite Sagana Juja na ningi project Jerumo na twina kuria mwena wa Nyahururu na ningi enda nguririkanie ati twina muthenya wa gutwara clients gukorwo makiona migunda eno na ni tariki 3 October ungienda gukorwo uri umwe waria marona project area tureta Sila Gardens phase 3 kuria Nyahururu no ukorwo kihurira Pauline kuhitukira 0721 077 077 uririkane kuitwo na migunda ya 50 by 100 area turendia na thogora wa ciringi 195 na kuri migunda o kuu thiini wa mugunda yo turendia na thogora wa 150,000 Kenya shillings kuringana na haria we ugukorwo ugicagura na iri kundu gugwitwo Equator kuria mwana wa Nyahururu koguo karibu sana thiini wa show yo muthi reke riu tuingire thiini wa ndereti uhoro waku mami wa Victor ni kwega fiu ona indi mwega fiu ni kwambatiria mugambo waku hanini nigetha mwiroreri ahota gukorwo agikuigua wega tukigeithia mwiroreri no mwire marito maku ndakugeithia mwiroreri wa muthenya wa umuthi hamaritwa njitagwo Lucy Njeri kana mama Victor thengi muno mami wa Victor ni undu wa gutunyita ogeni guku kwanyu Mwiki
tugakena muno tukite ni undu waku na Victor no tutanakinya kwaria uhoro wa ndwari ya mwana waku ri ni tugenda twambiririe na gukumenya hanini tumenye waciareirwo ku warereirwo ku thomeire ku o hanini tuhutiririe tumenye uhoro waku. Okay, ni nyumite mwena wa Naikuru kundu gwitagwo Kabathi thomera primary etagwo Maombi primary. Thoma secondary ndathomeire secondary etagwo Jomo Kenyatta High School. Okay, kuma no cio wa Kabathi ri hihi mwakorire mukiruta tumawira ta turiku? Twakorire tugiteithia mami witu wira wa kurima gutaha mai maundu ma muthemba ucio maria marutagwo mucii. Nginyagia riu ni twi ati we nyina wa twana tutatu tagitwire ciana ici iri no kuru wa miaka eigana o nginyagia tukinya hari Victor? Wa mbere etagwo Njoroge class 8 thaici ndamuciarire 2007 no cio ngi ndamuciarire 2009 ucio mwene 2007 ni wa January 2009 ni wa December. Na riu thaici wina Victor uria ni wokuru wa miaka 10 wamugeire mwaka uriku? 2012? Victor ndamugeire 2012 mweri-ini wa mugwanja. Thengiũ muno. Riu ri mikarire yanyu ikoretwo ihana atia muri na ciana ici ciaku ithatu cireraga uria wika kana? Thaici kwa ihinda ria miaka irathie na nderete ciana ciakwa ndi wiki itari na mundeithiriria. Niki gitumi? Baba wao ni twatiganire nake riria ndonire riu uhoro wa violence ya mwiciri ngiona riu ni ndira no ngukua tondu ni handu ndakinyite nganyitwo ni stroke. Ni ndanyititwo ni stroke undu ndiahotaga kwaria mwena uyu umwe ndwamuvagi. Na riu kuringana na uria ndakinyire handu ngigia Viki na Viki agikinya handu agikorwo na thina uthuriwe ni ehereire na nona ndire no ndo nginya ndina mundu urandeithia so yambindire nyambe nyinuki ciana ciakwa kwi mami witu nigetha hote kurora Victor na ngitikia Ngai ni Victor ni nguhota gwika ati ni kaba ature muoyo na ndagakue kana ona ni ndigakue tondu ndarigagwo ingikua ciana ciakwa kungithia atia na ndiracokia ngatho tondu hau Ngai anginyitie. Thengiũ muno ni undu wa gutwe horo nginya hau. Reke riu tuingire horo wa guciarwo kwa Victor. Victor wamugereire wega o thibitari? Victor ndamugereire thibitari tondu ni ndigigera mucie ni ndi wa CS. Njikitwo CS ciana icio ciakwa ithatu. So Victor ndathire thibitari General Hospital na ngiheo Victor mwana mwega na ari na kilo 3.5 ari ona uritu gukira ari angi othe na agikura ukiona korwo na mundu wa CS ni agikoragwo na thina na ringi uragerera challenges hindi yo twari ona baba wao ndiari ndi wiki na Victor hau ajia gukura ni undu wa mathina mahapa na pare ndina stress uguo so Victor ni akinyire handu ngiona ndarakura ta mwana wa kawaida na ngianjia kumutwaraga thibitari akararaga muno akarwara pneumonia akahinyiririka kiro cikianjia gugwa akiaga gukura ta mwana wa kawaida tondu Victor aranjiri kugia kiro kiro iria ngiona tari kiro njega cia mwana ri aranjiriirie class 1 kugira kiro 10 class 1 class 1 na kiro 10 so thaici rigu njira Ngai thengiũ tondu ndona mwana wakwa at least ni akora tari angi ona korwo no hagikoragwo na ka challenges tondu ni ndirakiona mwana waciaritwo thutha wake ri
nĩ aroneka nĩ mũnene makĩria nginya gũkĩra Victor tondũ Victor ũngĩmũringithania ũkiuga nĩ wa mĩaka 10 no wĩciririe nĩ wa mĩaka 3 nginya ciana cimwĩtaga toto mwana ũraciarĩirwo thutha amwĩtaga toto tondũ arona tarĩ kĩ tondũ kĩũga gĩake nĩ kĩnini nĩ mũnini haya reke ngũcokie thutha hanini rĩrĩ watwĩra atĩ wakinyire handũ kĩambia kuona Vicky ndarakũra ta mwana wa kawaida rĩ nĩ akoretwo ahota ku achieve milestones to wega ũrĩa tuga mwana nĩ omia ngingwe na mĩeri 3 nĩ ahota gũikara thĩ hihi arĩ na mĩeri 6 atagũtirwo nĩ ambĩrĩria gũtamba maũndũ macio we nĩ ekire na nĩ haha harĩ we woneire atĩ ndarakũra wega Victor nĩ aikarire thĩ wega gũkũra nĩ aikarire thĩ wega nginya kwaria nĩ aririe nĩ aragia njiri kwaria mũnini mũno nginya ũkarigagwo ũguo ũkĩgũikara thĩ gũtamba nĩ atambire no rĩu hagũthiĩ Victor arathire na mĩaka 4 agĩthiĩ 5 rĩu ũndũ ũcio rĩu kwanja nĩguo wanjĩkĩrire kĩeha biũ ngarigagwo nĩ atĩa kũrathiĩ na rĩu ndarigagwo nĩ atĩa mũno tondũ nona ciana iria ingĩ citikoretwo na thĩna ndirĩ ndagerera challenges aya ngĩona matihete stress tondũ ona thibitarĩ nĩ homa tu ũkathiĩ ũkagĩra ndawa mwana ũcio akarikava nĩ ihinda rĩrĩ watigwo nĩ baba wao rĩ watigwo Vicky aigana atĩa Victor arĩ mĩaka 3 around ĩrĩ 3 hau ũguo na hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga nĩ akoretwo ahinyĩrĩrĩka mũno na twaribawo nginya tũthi Kenyatta tugakorwo nĩ thiĩte thibitarĩ nginya Kenyatta harĩa ndathiĩrĩire rĩu ndathi Kenyatta nĩ ndatuire itua rĩu nĩ ngũthi nĩ ndakinyĩra handũ rĩu ngĩmwĩra rĩu niĩ nĩ ngũthiĩ thibitarĩ thi Kenyatta njikarage na andũ acio me Kenyatta bata mwana wakwa hone andũ makwĩrwo niĩ ngarĩra nao mahona ngakenana niĩ njikare kũu na hakiri ciakwa ciaciragia ndathi kũu ngũthi njikarage kũu ndikauma na ndeciragia atĩrĩrĩ ngũthi niĩ ona no thiĩ ndeithagie ta ndagĩtarĩ ũkaga naci gũthambagia kũu bata mwana wakwa nĩ eke atĩa rĩu itegũtua itua atĩ acio angĩ megwĩka atĩa gũgũikara atĩ ũhoro wao tondũ nĩ ndakinyĩte ngona still mwana ũyũ twĩ nake rĩ nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka tondũ nona nĩ mwana mũnini nĩwe rĩu nake hatirĩ ũndũ ũngĩ hĩndĩ ĩyo rĩu warĩ Kenyatta rĩ mwana nĩ arigitagwo hĩndĩ ĩrĩa ndathire Kenyatta mwana nĩ arigitagwo na tondũ Victor nĩ ikaraga thĩ rĩ nĩ aragia nĩ araina agĩkorwo Ngai nĩ arendwo nĩ nginya nĩ patient arĩa angĩ aratakwa nĩ mamwendaga mũno mugaga kare katoto ũguo akĩanji kwendekaga so rĩu ona ndĩ Kenyatta ndathi o torĩa nderĩte Ngai ona kana nĩ ndagaga rĩngĩ mũndũ wa gũka kũndora rĩ nĩ ndaikaraga acio tũikaraga nao tũikaraga wega mũno tondũ ona ndĩrona nĩ maraka atĩ mwana wakwa Victor agĩthondekwo na gũgĩkinya hĩndĩ ya kũinũka wakinya hĩndĩ ya kũinũka rĩ ndagĩtarĩ nĩ anjũririe nĩ atĩa ngĩmwĩra rĩu niĩ ndingĩhota ũndũ ũngĩ ndirĩ na ũndũ wa kuma gũkũ na nĩ ndathire na ngĩtwara kũrĩ acio andũ metagwo social worker na ngĩmahe karũgano gakwa kumania na hau ũguo Victor tondũ Ngai akĩigua tha tũkĩrutwo nĩ social worker na tũkĩinũka na mũikarĩte ihinda rĩigana atĩa hĩndĩ ĩyo thibitarĩ nĩ tũikarire o raundi mĩeri 3 thibitarĩ ciana icio ingĩ irĩ o gĩcagi ciana icio kwanja ndacitigĩte hĩndĩ ĩyo twarĩ na baba wao ciana cia ndacitigĩte gwĩ baba wao hĩndĩ ĩrĩa ndainũkire ngĩkora baba wao nĩ ekire atĩ nĩ atiganire ciana ona ciĩ kwĩ neighbor tondũ nona we wacitigire na cia neighbor nake nĩwe ũracirora na ngĩũka ngĩkora ciana ona nĩ citigire cukuru gũtirĩ mwana ũrathoma ũcio ũmwe mũnini ũrĩa ũbuatĩtwo nĩ Victor ũndũ nginya anjĩtie rĩu gũbuataga magui bara rĩu rĩrĩa ndokire ndore mwana wakwa rĩu nĩ atuĩka street child rĩu ũguo ũndũ wa mũthemba ta ũcio ũndũ ũcio watũmire wĩigua atĩa tondũ uma na mwana thibitarĩ mũrwaru ici ingĩ igĩrĩ watigire ũrauga nĩ ciatiganĩirio
Okay, riria ndokire ngikora riu ningi aya riu ningi ni matuika ciana cia kurura na ni ndeciritie nguikara family njega kiroto giakwa ni ndaiguire ngora yakwa uru no riu ngirigwo ngwika atia ni ndaremagwo ni undu wa guikaraga muturire wa kwirwo usionge na huyu ongea usifanye hivi usitoke uguo ri ni ndagereire challenges cia andu aingi maundu maingi nginya riu ndarigagwo tiriri ni mundu uriku right person wa kwira thina wakwa ni wanyita na ringi uria ndakaira ri akakorwo arathia akanduta nguo riu ngarigagwo ni atia ngwika riu riria ndokire ni onokorwo mwana wakwa ni arahinyiririka ri ni ndaikaraga handu ngatengera ngarora mwana aya riu ucio second tondu uyu ngiona ndari na thina mwingi muno first ngamurora ngamucokia uguo riu ndahitaga twana twakwa atia uguo ya ngitwaraga Victor clinic tondu Victor ni akihetwo clinic cia guthiaga na ona hau uguo ndathiaga ibarua Ngai akihingurira njira riu on time ya kinya ringi Ngai agakorwo hingurire njira na hindi yo na gutiari na goro muno tariu ta thaici no ni gwakinyire handu ngiremwo mutwaraga therapy hindi yo kana asa ni check up tondu riu nginya ndagitari anjiraga twina bata na muoyo tutiri na bata riu na guthie twina bata na muoyo thaici ni muoyo turaririra ya tondu hindi yo athumburagwo niko Vicky hindi yo before riu ona mumenyete horo wa gukinyukia ri no atwira ni aragia pneumonia niko kungi kwa mugiaga Victor okay ni akoragwo na pneumonia na nona ni ahinyiririkite muno haya kiro ciake cithi mwana ucio ndararia mwana ucio naheo kigia thibitari ndaretikira kuria ndari ona appetite aria angi makiria we ndararia uguo ati no anyita arafu akinyaga handu akahiuha biu riria gutukire akahiuha ya arafu ahinyirikite ndai na mwiri urona no mahindi matheri hindi yo riu mwambirie guthie therapy igana atia okay Victor hindi yo twathiete clinic ri tugithie therapy ya maguru okay therapy ya maguru ri ndathire ndaikarire riu ndwarite ciana ni ndatiga ningi gutwara Viki thibitari ni ndarara ningi mwena wa ciana ici ingi kuthi cukuru citikage guthoma o hindi no riu nganganite na mwena wa cukuru no cukuru no kuragitio rimwe riu nginya ndakinya handu ngona ni ta ndirakomete ni kukira ndokira ngagurumuka ngakora mwena uyu niguo muthukanu biu riu ngiona ai mwana wakwa ni ahinyiririkire ningi ni ndamuire ngimutwara ka dispensary keho hakuhi kari hau hakuhi na ndathikuo ndabanga raini ri ndina mwihoko muno tondu ni ndeciragia ndagitari ekuoya mwana na njikumwika therapy ni ndataritwo ni atumia ndimutware gekwo therapy ndathie ndagitari ciugire ona tutingimuhutia mutware Mama Lucy ndamutwara Mama Lucy nao makiuga Victor ndangikwo therapy ya kunyoshwo no ekirwo occupational therapy therapy ya gwikira turatu na riu ri iratu ici nacio ni mbia no urihire deposit nigetha ciambiriri guthondekwo ndunginengerwo utarikitie mbeca ciothe riu ni Mama Victor ni arenda kuria na ni mami wao no kibaro arathie na maundu mangi riu ningi hau hagitwika ningi murigo karatu kau ni gaikarire muno kangikoneka until ndandikirwo wira wa nyumba ndandikwo wira wa nyumba okay ni ndandikwo wira wa nyumba ri ni ndabindirwo muthenya mwe tondu undu uyu ndungi ni uratua nduraumenya no wiho thiini waku ngirigwo muthenya mwe riu ri ni ndakirihwo mucara no na tondu ndarihwo mucara uyu ri mwana kwa ndarataithika muthenya mwe ngiukira mutumia ucio athiete wira ngira neighbor ndorere mwana wake wari munini no cio ngiumwe ari cukuru ngimwira tu he ndagika nini nie ngutengera nginya thibitari na njoke hindi yo muri ona Victor ku wandikitwo
twarĩ na Victor na tondũ ndingĩakuire ciana ici cierĩ ndĩna wendi wa wĩra no ndingĩakuire ciana ici cierĩ so Victor ndethiĩ na magũrũ so ndambindirwo gũkua mwana wakwa ngĩthiĩ nginya thibitarĩ tũkĩaria na ndagĩtarĩ ngĩmwĩra niĩ nĩ ndagire mbeca no rĩu nginya hau nginyĩte rĩ no nyone na nyue mũnihakikishire kanyamũ gaka nĩke no kaeke atĩ ndagĩtarĩ ũcio akĩnjĩra na kũu njikaraga Kasarani nĩkuo ekaga atĩa aikaraga kũrĩa itoĩ nĩkuo akĩnjĩra ndĩmũtigĩre namba ya thimũ nĩakahũrĩra na nĩahũrĩire mũthenya ũmwe akĩnjĩra tũcemanie rũru the following day rũcinĩ ningĩ the following day rũcinĩ ndakuire mwana wakwa ngĩka atĩ ngĩmũtwara bara tukĩmũthima na twamũthimĩire stage kamũiganagĩra Ngai thengio na kĩrĩa ngĩinũka ndainũka rĩ ongĩreraga mwana ũyũ rĩ ngĩanjia gũtembeia mwana wakwa ngamũnyitaga guoko rĩu haha arathi gũkinyia mĩaka 4 hau ũguo ngamũtembeia rĩu hau nĩho ambĩrĩirie rĩu gũkĩraga gũthiĩ rĩu ngamũrekia ũrĩa ũrekagia mwana ũkĩmũbundithia agoka ngĩigua ndacokeria Ngai ngatho arĩ ona karatũ karĩa akĩanjia gũthiaga no na agĩthiaga ũguo rĩ nĩ twacokire nĩ twaumire kũu wĩra ũcio wa nyũmba nĩ twaumire wĩra ũcio wa nyũmba tondũ mwana ũcio ahinyĩrĩrĩka mũtumia ũcio nĩ oire mwana wake akĩmũtwara kwao rĩu no ndingĩendereire na wĩra ũcio na warutĩte ihinda rĩigana atĩa ndarutĩte kuma mweri wa 5 nginya December ta mĩeri 6 ũguo ya nĩkuo ndarutĩte wĩra kũu ũguo tondũ ndathi onake mwana wake arĩ o mũrwaru rĩu nona niĩ ndanjia kũmũrorera mwana ũcio rĩ mwana ũcio nĩ atigire kũrwara no hakinyire ningĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩmwĩka atĩa mũtumia ũrĩa akĩona ndirarora ningĩ mwana akĩoya mwana wake akĩmũtwara kwao ya rĩu nĩ twacokire tũkiuma tũkĩanjia life ĩngĩ itũ rĩu na Victor ya kwĩikaria na twĩ mũtũrĩre-inĩ ũcio wa kwĩikaria rĩ hĩndĩ ĩyo tũkĩanjia kwendagia nyeni ũguo nĩgetha tũkona gĩa kũrĩa tũkona gĩa ũguo mũthenya ũmwe ndĩna thĩna mũingĩ biũ ndirikana ndarĩ na 300 tu kwarĩ Sunday rĩu ngĩrigwo nĩ kanitha ngũthiĩ kana nĩ kũ ngĩona ndarĩa 300 rĩu nĩ hĩndĩ ndaomba thĩna ndakuire mwana wakwa ngĩthiĩ thoko ndathiĩ thoko ngĩinũka mũciĩ rĩ ngĩigua rĩu niĩ nĩnogire tondũ ndĩroka ngĩũragia Ngai mwana wakwa rĩ angĩkaga kũhona rĩ gũgathiĩ atĩa na ndĩna ciana ingĩ so niĩ nginyĩte mũthia ũguo ngĩigua rĩu na mwana nĩ aritũhire tũindo tũtũ nĩ tũritũhire niĩ ngĩona rĩu reke njige mwana thĩ handũ rĩu ka distance yo kanini ngiuga reke njige mwana wakwa thĩ tondũ rĩu rĩ indo ndatiga nĩ kũiywo mwana rĩ nĩ ndĩrona mwana ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ nake ũyũ ehereirie kũrĩra so ndaigire mwana thĩ niĩ ngĩtwara indo ciakwa nyũmba no ngiuma rĩ ndakorire mwana wakwa anyitĩtwo nĩ kahĩĩ harĩ na mũirĩtu hau kando mũirĩtu rĩ ngĩonera kahĩĩ kandehere mwana wakwa niĩ ngĩũka ngĩoya mwana ndoya mwana rĩ tũgĩthiĩ nake nyũmba within no time rĩ mũirĩtu ũrĩa agĩũka akĩnjũria we nĩwe mami wa mwana ũyũ ngĩmwĩra ĩ nĩ mami wa mwana ũrĩkũ nĩ mami wa mwana ũyũ akĩnjĩra rĩu rĩ kwendaga ngũteithie ngĩmwĩra ũrenda kũndeithia atĩa no hũre mwana mbica ngĩmwĩra aca niĩ ndũkahũre mwana wakwa mbica niĩ aca akĩnjĩra mwana ũyũ akĩnyanjũririe ciũria akĩnjĩra mwana nĩ ũmũtwaraga thibitarĩ ngĩmwĩra no niĩ nĩ nginyĩte mũico rĩu niĩ njeteire Ngai akĩnjĩra ndikaigue kũmaka to Ngai nĩ okĩte rĩu niĩ ndarigwo tĩrĩ kũrathiĩ atĩa na ũyũ rĩu nĩ mũirĩtu ũrũgamĩte mbere yakwa ngĩmũria ũrahũra mwana mbica atĩa akĩnjĩra niĩ ona ndenda kũhũra magũrũ ndenda gũgũteithia ngĩmwĩra nĩ sawa okorwo nĩ magũrũ nĩ sawa na nile shingo upande akĩhũra mwana mbica from there hau ndiĩ hau nĩho Ngai rĩu ningĩ oka kũhe ho tondũ rĩu ndarigagwo atĩ thiaga kinya handũ ngona ta ndagĩa kĩrĩgĩrĩro
gacoka rĩu harĩa ha thibitarĩ ndathire ngĩona ta mwana wakwa hona ningĩ ciana ici cirathoma ningĩ ngĩcokerera thĩna ũrĩa rĩu ndarigagwo rĩu nĩ atĩa gũthiaga na mũtumia ũcio mũirĩtu ũcio rĩ nĩ athire na akĩhũrĩra thimũ kwĩ mũthenya wa Wednesday akĩnjĩra mama Victor nĩ ũraririkana no ngĩmwĩra to nĩ anjĩrĩte rĩtwa rĩake na nĩ ndandĩkire rũthingo-inĩ nĩgetha ndikanariganĩrwo na thimũ itarĩ nĩ guoya ya neighbor akĩnjĩra oka rĩu rĩ andarĩirie thiĩ kũndũ itoĩ nĩ kũndũ ndambindirwo rĩu kũriski ngĩthiĩ kwĩ mũndũ wa nduthi ngĩmũtarĩria niĩ ndĩrerwo thiĩ handũ hana nĩ ũndũ wa mwana wakwa na niĩ ndirĩ mbeca na niĩ ndiũĩ nĩkũ mũndũ ũcio Ngai tu akĩmũbutia akĩnjĩra kĩ hamba tũthi ngĩthiĩ ndathiĩ rĩ ndakorire mũirĩtu ngĩmũhũrĩra rĩu ndakinya gate-inĩ akĩnjĩra ũka building ĩtagwo na ngĩthiĩ ndathiĩ ngĩmũkora mena ndagĩtarĩ na nĩ mendire kuona Victor makĩrora Victor na makĩmũaccess Victor accesswo rĩ nĩ twainũkire akĩnjĩra nĩ akahũrĩra thimũ ahũrĩra thimũ round tu rĩ andũmire kũndũ gwĩtagwo Kahawa West kũndũ gwĩtagwo Call Africa I think nĩ children's home tondũ ndakoraga athũngũ no rĩu rĩ gũkũ nakuo rĩ andũ marekwo therapy na Victor ndangĩkwo therapy ndathi kũrĩa ngagĩra marũa ndagĩra marũa rĩ nĩgetha rĩu ningĩ ndware thibitarĩ ĩtagwo Nemau High ngatwara kũu nĩgetha Victor athondekwo na ũtarĩ marũa macio ndũngĩthondekwo so nĩ ndathiaga Victor rĩu athiaga akatwarwo rabu ndagĩtarĩ nĩo makamũthima makaruta thakame makamũhe ndawa na ndatũrĩte thiĩte ũguo ngĩthiĩ nginya rĩu aunty rĩu aya mamonire hapana Victor nĩ abatiĩ kũrũngwo magũrũ na kũheo iratũ mandũ makũrĩa arĩa makiuga aca ithuĩ tũtingĩhota gwĩka atĩa kũruta wĩra ũcio so aya makuire mũrigo makĩtiga rĩu ngĩtiga gũthiĩ kũrĩa magĩkua mũrigo makĩndũmanĩra ndagĩtarĩ rĩu nĩ monire Victor nĩ abatiĩ kũrũngwo magũrũ na makĩnjĩra Victor na akĩrũngagwo magũrũ nĩ arabatara gwĩkĩrwo plaster magũrũ so Victor ohirwo plaster magũrũ mothe nginya kũrĩa ndwara-inĩ kuma haha joint-inĩ ĩno nĩ ndaikarire Januari nginya mweri wena mwana ũcio ohetwo guo still ilikuwa shida no nĩ ndacokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ ndonaga Ngai no ũkĩte na hĩndĩ ĩrĩa mamũrutire tondũ nona iratũ ici nĩ iratũmĩra nĩ kona process ingĩkarĩka saa zingine challenges material nini na hĩndĩ ĩrĩa arutirwo rĩ andũ acio nĩo nona no mamũgũrĩire nginya iratũ agĩkĩrwo kĩratũ kĩa mbere na Victor kumania na hau bado iratũ iria no ndito no agwĩbundithi gũthi na still here no arabatara irio nĩ ũndũ wa energy ya kũhũthĩra iratũ iratũ icio rĩu Victor anjia gũthiĩ nĩguo anjiri gũthiĩ cukuru waiguire atĩa ahota gũkinyũkia ndacokeirie Ngai ngatho ona ndaingĩ nĩ nginyaga handũ ngona Ngai ndikona thĩna niĩ nĩ thiaga ngera Ngai nĩ kũrĩ Ngai niĩ njĩraga Ngai andũ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai ũceraga barabara-inĩ ngĩthiĩ ona rĩrĩa ũkĩhinyĩrĩrĩkĩte njĩra nĩ thiaga ngera Ngai we Ngai njemanagia nawe bara tũcemani nawe ũmũ tondũ nona harĩa twacemanirie na Ngai bara ndamũkaire ndĩna thĩna ngĩrĩraga no ndakorire mũraika wa Ngai anjetereire ũndũ ũcio nĩ ũnjĩkĩraga hinya na ngĩra Ngai thengio tondũ ndarigagwo mwana wakwa rĩ ngũtũra ndĩmũkuaga cuka-inĩ nginya rĩ ũguo
onokorwo no ndamukuaga ciri ngimutwara cukuru. Reke ngucokie thutha hanini mami wa Victor twire atiriri riria mundu ararera mwana wina kaundu hihi gatakinyanire ni wiragwo maundu maingi muno ni andu na hihi rimwe gakinya ha gukua ngoro kana andu tu makauga maundu maria makinya ha kurituhira mundu. Hihi kuri mundu uri wa kwira undu ungikuraga ngoro ni undu wa mwana waku, kuri andu mauga ni kurogwo, angi makauga ni kirumi, hihi kuri undu uri werwo ni mundu undu konainie na Victor? Riu ni tondu wa mbere biũ uria nderagwo, undu wa mbere biũ ni undu ruo ruria rwanjikirire ngoro biũ ri tondu ria mbere baba wanjirire kwa gutiri cionje na ni ndetikia Victor ti kionje no nyita that word wa keri ugacemania na mundu agakwira we no anga wi mwaganu nikio mwana aku arakura uguo karibu ungikara athi umu explainire na tondu ni akwira ni igana mararia nona ugakora arakwira weri we kwanyu nwanga gukoragwo maundu maingi muno magukuraga ngoro na nona angi magakwira ikona thie kuna nigetha mwana waku ahone na taru ni Victor he ndiru ndakinyite andu ni ngiuga riu ri ngiro ni mutumia fulani ati tuthi mahoya ni ndathire no ndathi ndi mutumia undu ucio njirite Victor ni agukua tiathire ringi tondu Victor ni ndiramuhoera one nawe woka kuga ni egukua ngiuga ni ndigũcoka ringi tondu riri itakenda mwana akwa akue na nginya riu hau tukinyite at least onokorwo guo ahuana na nginya hau Victor ni gikeno kia ngoro yakwa na ni ndetikirie Ngai ni areke ndimwende nginya ona ndamutwara cukuru okanjira uria mwana athiaga magatwarana na mwarimu hivi ni ndathia ona umuthi ngera mwarimu etikira tukwenda mwana wako endo ture ngoro yake ni ekata tondu ni ndacokire ngimenya ndawa yake umwende na nie ngimwenda so ona kuri uguo ri ona still riu no ndwaga mbara nene tondu he mundu kunjira ona he muciari tugucemania nake ukauga ni nyendete Victor gukira aria angi hindi ria uguo uri ungieho ri nona ni mbara rekira gatagate gakwa na ciana no Victor no nginya kiate no nginya umuonie ni umwendete coka waririkana kuri aumite ri na kuri akinyite ri ngona tuona ni arabatara wendo munene makiria na muingi tondu ni ucemanagia we onawe mwenyewe uguo ri ni acemanagia na andu a mithemba mingi he ukumwira nona na ciana he ukumwira uratembea atia manita uyu anatembea aje uguo riu ni okaga akanjuria tiriri nitaishi hivyo mamu nitarefuka mamu miguu yangu inaweza kuwa straight riu tande muciari ri ndirabatara tu ndirabatara uge mwingi kuma kwi Ngai tegi ni ndimwiraga ndukamake tondu wi sawa no yona ndire na hope kana ni ngona mundu akundwara kumwoya mutware thibitari no nginya hau ni menyaga ni kuri Ngai matu-ini ngamwira atiriri ndukamake no guo ri wi sawa he hindi utathiaga nona wathakirwo ni kana ri mwire atiriri we wombirwo ni Ngai no guo huana yo nake no ahuane no ahuane uguo wikirage hinya mwana wakwa thaingi ngamwira ndukamake tondu wira uria Ngai agakuhe wira akuhe ngari so na nduri na magoro mako drive mago kinya maguta ni urahota gukinya maguta ugatwara ngari wakinya office ri we ni we urauga ti ati we ni o marakwira koguo ndurabatara katia na tondu ni murata wa ingi ona ni murata ona mungecera nake ndungimboeka Victor nona ni kumaka ngimaka athuri gwatumia nake koire tu twana wanampenda tu sana udhuru ona matinyo naga monaga Victor wonaga kigaithio na makaria ni mwaria makaria riu nona riu andu acio aguka magacemani nawe magakuraga ngoro ni ndima avoidagi muturire-ini wakwa
na nä ndä avoidagia discussion nyingä ya Victor tondå hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ ndĩrathiĩ kũgĩra ndĩrathiĩ kũndũ kwĩna tarĩu APDK kuna watu wako na disability nonyita andũ acio kwĩna andũ agima mena disability mararuta wĩra nĩ acemanagia na mũndũ ũtarĩ na kũgũrũ mũndũ ũtarahota gũthiĩ na wheelchair ngamwe no wĩ mwega rĩu wena no ũhote gũtindĩka ũrĩkũ na kinya hau tũkinyĩte Victor etĩkĩrĩte nĩ ũndũ wa kũmũtũmaga eke atĩa associate na andũ aingĩ wow ndĩrenda tũikĩrie oro hanini nĩgetha tũgĩcoka rĩ tũrĩkĩrĩrie nawe gũtwĩra rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ mũkinyanĩtie hana ũrigitani wa Victor iratũ ici watwĩra ekĩrĩte watwĩra nĩ agwĩkĩranga gwa kahinda nĩguo kũmũthondeka magũrũ toguo erirwo nĩ ndagĩtarĩ no nĩ hakoretwo na ũritũ wa mbeca wa gũkorwo iratũ icio o ara arakũra no iragĩthiĩ agĩcitigaga thutha ĩtiguo tondũ tarĩu kĩratũ gĩkĩ no ta mwana waku ũrĩa ekĩraga mwana o mũndũ wothe ekĩraga kĩratũ ũkaigua uga mwana wakwa nĩ aneneha kĩratũ na nĩ kĩranyihire atekĩrekĩrĩte rĩu Victor kĩratũ gĩkĩ gĩake nĩ kĩa mbeca nyingĩ nĩ tũgũcokereria nĩgetha ũkorwo ũgĩtarĩria mwĩroreri tũgũikĩria oro hanini nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria na part 2 ya rũgano rwa Victor na mami wao Njĩtagwo Victor Mwangi kuma cukuru wa Kasarani na ndĩna irebeta maitũ mũnjiarĩ ngatho nyingĩ maitũ nĩ kũndera kũrĩa ũnderete ũkĩnjiara na ndũndũrage na ndwanjikirie kĩoro ndarĩraga ũgathuthĩra ũkanyugire na ndo ciaku maitũ ndethiĩra kĩoro ũgathambia ũkahaka maguta ũkanjĩkĩra nguo njega mami nĩgakwĩnĩra gũkwĩnĩra rwĩmbo Ngai akũrathime maitũ Ngai akũrathime maitũ Ngai akũrathime magegania maitũ mami nĩwe wahota mbere ya thahabu ya thĩ yothe thank you nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũikara thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra ĩno nĩ tabarĩra ya This Is Me na ũmũthĩ tũikarĩte haha thĩ na mami wa Victor na nĩwe ũrathiĩ na mbere gũtũhe ũhoro wa ũrĩa mwana wake athiĩte na mbere na gũkũra no tũgacokia ngatho mũno kwĩ Ngai amu nĩ aratwĩra atĩ kũrĩ andũ moĩ bata wa kwenda na gwĩtĩkĩra mwana ta ũyũ na nĩkĩo kĩheaga mwana ũyũ hinya ona nginya we mwenyewe wa gũkorwo agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre oro mũthenya tũrenda tũigue rĩu mabataro make rĩ nĩ marĩkũ nginyagia haha tũrĩ amu nĩ agĩtwĩrĩte no we ũrathiĩ na mbere kũrera nginya ciana icio ingĩ kamwe karĩ class 8 umwe ũrĩa mũnene class 8 no cio ngeci class 6 grade 6 for now rĩu acio onao no ta class 8 ya CBC nake Victor class Victor grade 3 grade 3 performance yake koragwo hana atĩa Victor nĩ mwana mũgĩ no na tarĩngĩ no ĩrĩngĩ mũciĩ nĩ ũtĩkagi mwana tarĩ mwana arabu nĩ ũndũ marĩa ndagerera rĩu yorarĩngĩ tarĩ mwana nginya hanginyage handũ ngoria mwarimũ kale atĩa gũthiaga kayũheragĩra Victor mwarimũ tondũ Victor agĩthomagĩra cukuru ya thirikari akĩndigĩtwo kũruta wĩra ũcio na Victor nĩ mwana mũgĩ regardless ya gũtwĩra cukuru kũrĩa atwĩraga nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte athiaga nĩ performaga wega thinking capacity yake kwa igũrũ no akũria kĩũria ũmbake na bethe nĩ achallengeaga nginya mũrũ wa nyina tukĩũrania ciũria nĩ wonaga maki challenge no kaigua nĩ acokia na ndariganagĩrwo na ihenya asa tarũ grade agĩthiĩ grade 1 nĩ augire poem ĩyo yamũtwarire nginya level 1 rĩu level 2 agĩthiĩ na akĩheo certificate ya kugira abundithirio nĩ mwarimũ wao kugĩra mamu wao poem ĩnjakaga mũno tondũ igagwo nĩ niĩ njokagĩrio ngatho na nĩ njokagia ngatho kwĩ Ngai Victor nĩ mũgĩ mũno angĩheo
okay, na no akorwo e mũgĩ zaidi ni ũndũ wa environment ĩrĩa araikara saa zingine na challenges ici nyihe ni njũĩ no a perform makĩria tondũ rĩu nona yo nĩ performance ya nĩ aratĩra thaa ingĩ nĩ aratĩra nĩ ũndũ wa maũndũ makwao na thaa ingĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma mwĩrĩ maũgima wake wa mwĩrĩ. Yeah. Okay. Urutaga wĩra ũrĩkũ ihinda-inĩ rĩrĩ mami wa Viki nigetha ũhote gũthomithia na ningĩ kũrĩha rent na gũtwara mwana waku thibitarĩ? Ihinda rĩrĩ ndĩraruta wĩra wa ibarũa na nĩ nyendete wĩra wa biacara mũno kwendia thoko ũguo no ndirĩ na thaa ici ndirĩ na mbeca cia kwendia thoko tondũ ona wa ground ĩrĩa ndĩraikara thaa ici ndĩraruta wĩra wa ibarũa cia nguo cia kũhũra nguo. O koguo kaingĩ ũthiaga oro mũthenya kũhũra nguo? Aca tutithiaga o mũthenya tondũ rĩu nona nawe nguo ciaku ũkũhũrithia wona mbeca. Ni wona mbeca nĩguo kũhũrithia no ũnjĩte rĩmwe kwa wiki na no ũnjĩte after he andũ maikaraga thikũ cigana ũna ũguo. Rĩu hau nĩ Ngai tu ũgeta Ngai agagwĩtĩka agakũigua tondũ no ũgĩtwo na no mũndũ ũngĩ ũtagwĩtaga na ũgathiĩ nĩguo. Haya, njĩra atĩrĩrĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ nginyagia hau Viki akinyĩte no atwĩra akinyũkagia na ũhoti wa iratũ iria arĩ nacio, ta tũtarĩria makĩria. Okay, Victor cukuru yao rĩ tarũ cukuru ndangĩhota gũthiĩ atarĩ iratũ ici tondũ nona kwĩna ciana cia mĩthemba mĩingĩ. Kĩratũ gĩkĩ ekĩrĩte rĩ nĩ kĩramũhe ũritũ na support. Atarĩ rĩ no athiĩ no atarĩ rĩ matindĩkane na ciana rĩ kũhumia kũgũrũ nĩ raithi na nona kũgũrũ gwake gũtirĩ na hinya mwĩrĩ wake asi ndũrĩ na hinya rĩu no nĩ agĩthiĩ ũguo wiki akagwa nwanyita rĩu ena kĩratũ gĩkĩ rĩ kĩna cuma mwena ũyũ na gĩkĩ kĩngĩ mwena ũyũ at least ona angĩgwa kũgũrũ gũtingĩ affect mũno nwanyita kũgũrũ gũtingĩ affect mũno. Alafu iratũ ici rĩ nĩ ciratũma mwĩrĩ balance. Ũciohagĩra haha rũgongo? Victor ciohagĩrwo haha rũgongo na arabatara mũbuto mwarie tondũ rĩu ningĩ ndangĩthi na Kenyatta. Athi na Kenyatta rĩ ciana kuma kũringana na mũndũ umĩte kũndũ tofauti rĩ egũtinda akĩrorerwo nĩ mwana na age thayũ cukuru nwanyita. No rĩu rĩ ena mũbuto rĩ nĩ mwega koguo mwana wakwa hũthagĩra mũbuto na no challenge tondũ nona rĩngĩ niĩ gũthi kuga atĩ mĩbuto rĩngĩ ndĩkuoneka thaa ici nguo iria cirauma ciraka atĩ ũkoraga thaa ingĩ tarũ hĩndĩ ĩrĩa tũrathi kanitha nĩ ũrabatara mwana waku akorwo na iratũ ici no nguo iria wĩna cio rĩ ndũngĩ-afford nguo ĩyo mũno tondũ ũrĩa huana no rĩngĩ no ĩtũmirwo gwa bundi. Ĩna mũtũrĩre wake wĩna challenge gũkĩra mwana wa kawaida no ũguo nĩguo ndĩramaanisha mũtũrĩre wake wĩna challenge tondũ mũbuto ũyũ wĩ wa mwari rĩ ũyũ ũngĩ nake arabatara mũbuto tu kũgũrũ kũkaingĩra wa kawaida no we ũrabatara kĩndũ specifically tondũ ona wathi gwĩ bundi ũmwĩraga thimo ũũ na harĩa wĩkĩona rĩu ũtwaragĩra bundi ũrĩa ũramenya ndũngĩthama. Hau kabere tũkĩaria nawe tũtanambĩrĩria interview rĩ nĩ ũkũnjĩrĩte ũhoro wa moritũ ma gũthiĩ thibitarĩ atĩ harĩ ithimi mũtee mwathiĩ gwĩka na ningĩ thogora wa kĩratũ ta gĩkĩ wona akinya ha gũgĩtiga rĩu abatare kĩngĩ rĩ na nginya gĩkĩ ekĩrĩte nĩ ũgũtũtarĩirie kũrĩa kĩaumĩte. Tatarĩria mwĩroreri tondũ ndakĩũĩ karũgano kau ũmũtarĩria hanini ũhoro wa gĩkĩ ekĩrĩte kĩaumire kũ na wona gĩatuĩka atĩ nĩ agũgĩtiga rĩ kĩngĩ kĩretia mbeca cigana na ihinda rĩu mũtathiĩte thibitarĩ rĩ nĩkĩ gĩtũmi? Okay, kĩratũ gĩkĩ Victor ekĩraga rĩ agũrĩirwo nĩ mũndũ wa wendi mwega na mũndũ ũcio rĩ that family ndĩmĩte family rĩ twacemanirie na mũthuri ũcio akĩnjũria karĩ kĩ Victor atarekĩra kĩratũ na nĩ arĩa muona na kĩratũ
na nĩ mũndũ wa kũ-encourage mũndũ tondũ anjĩraga no wende Victor enderee. Ngĩmwĩra niĩ kĩratũ rĩ ngoretwo ngĩgũrĩrwo nĩ thibitarĩ, rĩu nao thibitarĩ nĩ occupaga ciana ingĩ cia mĩthemba mĩingĩ, rĩu ngĩrwo naniĩ njethe ũrĩa ngũgũra kĩratũ. Rĩu nĩ ndamũtarĩrie ngĩmwĩra kĩratũ by then rĩ ndamwĩrire ndamũtarĩrie mbeca iria kiumaga, no ngĩmwĩra nĩ ngũthi kũhakikisha tondũ no ũndũ ũkaga rĩngĩ ũgathiĩ ũgakora nĩ ũcenjirie. So ambirie akĩnengera 6,000 ngĩthiĩ Westland Njũgũnas kũrĩa IPDK. Victor agĩthimwo kĩratũ na ngĩrwo kĩratũ nĩ 10,000 na family ĩyo nĩ ya ndeithirie tondũ nĩ yandutĩire ngiri ciothe 10 na mwana wakwa thaa ici ena kĩratũ na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩratũ kĩu tondũ nĩ kĩmũteithagia na nĩ kĩrũngĩte magũrũ. Mũndũ ũĩ Victor nĩoĩ na nĩ tũcemanagia na andũ amwe makanjĩra nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nĩ ũndũ wa hau nginya Victor akinyĩte. Rĩu ha ũhoro wa thibitarĩ rĩ, thibitarĩ ĩno yateithagia Victor rĩ tagwo Neema Hospital na I thank God for them tondũ nĩ maheire ngoro yakwa mwĩhoko. Victor nĩ twakinyire handũ last year tũgĩtũmwo tũkĩheo referral gũthiĩ Kenyatta. Victor onetwo ena thĩna wa kidney na nĩ ndathire tondũ nĩ ndathire na Victor akĩrorwo na ngĩrwo njĩke maũndũ maigana ũna, no ndirĩ mbeca hĩndĩ ĩyo, ndirĩ irio, ndirĩ nĩ atĩa. Na rĩu rĩ tondũ wa maũndũ marĩa ngerete niĩ canjigĩre nĩ thiaga ngaria ngakora rĩu ngũheire story nĩ ndĩrakũmĩrĩri no nĩ story ciakwa ndĩrakũhe. Ngĩka atĩ ngĩcemania na mũtumia nĩ ndathire ngĩra andũ aigana ũna na Ngai nĩ mwega nĩ ndacemanirie na ndagĩka mũico mũtumia ũmwe wĩtagwo Mama Grace. Mama Grace nĩ anjĩrĩte nĩ twĩke ũguo tũkĩhũre mbica mwana tũmenye tũthi tũkĩhoyaga ũteithio. No rĩu nginya niĩ mwenyewe ndagĩka cia gũthiĩ gwetha ũteithio ndingĩona tondũ nginya ndĩretha cia mũtu. No Mama Grace ahũthĩrire arata ake akĩmera kwĩ mũtumia mũrata wake ũrabatara ũteithio na mwana wake ahuana tondũ nake Mama Grace he hĩndĩ ndatwaraga Victor kũu daycare. Rĩu Mama Grace ahũthĩrire arata ake rĩu akĩmahe namba cia thimũ ciakwa manjikagĩria 200 100 ũguo mũndũ kĩrĩa nakĩo na ngĩcokia ngatho tondũ ndathiĩ mbeca iria rĩ nĩ ciahotire gũthima ithimi iria ndabataraga na imwe rĩ ndacokirio Neema. Ngera ndagĩtarĩ tu reke tu njĩkai tu. Rĩu ndatwara ciothe Kenyatta rĩ nĩ nderire ndagĩtarĩ tu please onokorwo nĩ cirabatara cia gũkũ Kenyatta tũnjĩtĩkĩra tu ũcio tondũ ona ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Na rĩu haha rĩu niĩ rĩ nginyĩte harĩa ndahota na mwana akĩrorwo na akĩoneka ndarĩ na thĩna wa kidney no nĩ mandwarire rĩu kwa mahĩndĩ. Mahĩndĩ ĩyo maya ndũraga ng'ang'anaga namo rĩu ngĩtwarwo kũu ũguo. Ndatwarwo nĩ ndandĩkĩirwo maratathi ma gũthiĩ lab test once again na no iria okorwo nĩ ta ma x-ray okorwo ndiekĩire kũrĩa no cigũcokerwo gũkũ. Ngĩrwo ndĩrabatara mbeca cia gwĩka lab test icio na ngĩrwo ngacoka kiriniki. Unfortunately ndiafondire tondũ ndarĩ gũcoka kwĩ Mama Grace o rĩngĩ na Mama Grace ona mwenyewe ndarĩ. Rĩu niĩ ngĩamba ngĩkĩra ũguo na ngĩrigwo ngwĩka atĩa na no ndĩretĩkia Ngai atĩ ona kũrĩ ũguo rĩ tondũ ndagĩtarĩ ndathiĩte rĩu thibitarĩ mwana wakwa arwara ndĩmũtware ta dispensary homa. Ũndũ wa mbere ũkoragwo mtoto unampelekaga hosi wapi? Tona ndathita kũu manjũririe atĩrĩrĩ nginya hau mwana akinyĩte rĩ hau we wona gĩkĩtu mam ũkorio kĩũria kĩũria kĩu gĩgakũritũhĩra ndwĩra ndagĩtarĩ ũndũ nona no ngoro yaku ĩkaigua ruo. Rĩu njikaraga ndorio ciũria cia mũthemba ũcio rĩu nĩguo njugaga nĩ gũkoragwo na ũritũ wa mwana ũrĩkũ. Nĩ njemanagio na andũ bara makanjĩra mam
busimama no menya maguru ni mathondekagwo na makahona riu ngakimwira yes ni njui to nginya hau ni njui no ona ni ngunyiha muno ngamwira niereze anjerethera ngamwira nie ri ni hotita atari akanjira ona ni ri ndi mundu wa kawaida tawe ni ndire no hoti no ni njetagirira Ngai to ni njui Ngai kinya hau tukinyite nginya hau Ngai anahe mwihoko wa mwana utakinyukagio tathiaga ri na at least mwana wakwe kirathi ri na ngamenya ni kuri mundu mwana wake atari kirathi ni njokagiria Ngai ngatho na ngera Ngai no ndimwetereire to ni njui ni agoka na kungikinya mwana wakwa maguru make no mathondekwo ri ni njui Ngai ni ahotaga he handu hakinyire handu ona Victor akinjuria mam mbona hatuendi na uliniambia tunaenda kimwira Ngai niwe wombire maguru macio na no atume hatari mbeca no tuheo mbeca na mage gwika kuhona no ivatoru Ngai ugite mwana uyu ni akahona ri ni ukamuho riu ni ngira Ngai ndirenda kumenya njira iri ukagera tati Ngai ikuria riu kwenda itekujajia ati kana ni atie gwika ngira Ngai riu Ngai ikuria kwenda no makiria ma mutheri tondu ndagitari ugaga no hari na room to mwana ndari arakinya gukura ri na no nyonaga ata kama kuri ona andu marathi na karipasi ri Victor ni arathi atari na ni arathi na iratu no angirungwo tene ri hihi uri ari ri ndangikanjuria kiuria agikinya ugima-ini wake na ndakaigua gukora ringi no atwike hihi ndioi kana atwika ndagitari ringi akorage kumbe ni ngiethondekirwo uguo ndirathondekana no mamangu hakushughulika amajuri mamangu mbona hukuongea riu ni akinyaga handu ngakinya handu ngera Ngai we ingirira undu uyu wow thengio muno mama Victor ni undu wa kwiyaria undu kiragwo ki ngoro gitihotanaga koguo ni weka wega ni undu wa kwiyaria na makiria kwi mwiroreri wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura hau uguo ni twakuonia video cia Victor na iratu ciake na ena iratu na atari koguo we ni wakorwo kiyonera na ni wakigwa mami wa Viki ni ugati ndagitari ni mamwiraga there is room for treatment and for improvement kwa kaida akanguhe mama Viki kanya akorwo akinengerana namba yake kuri mwiroreri ni ugutiga namba yaku etha hangiko he mundu renda kwaraniria nawe no akorwo akiraniria nawe ni njitikitie ati ni kuri Ngai woyanaga taici no ngorwo ndi thi no ni njui Ngai e matu-ini nioi no thuthuragia ngoro na meciria nie ingiona mundu wa ku support mwana wakwa hone kingikorwo gigikeno kia ngoro yakwa tondu ti ati ni undu ndirathi guthondekwo homa ni kila ni check up ya special clinic na ina cost pesa uthiaga ugathii kuringana na uria urerwo ni ndagitari hatire exactly mbeca iria urendwo riu haha ri habataraga Ngai akaingirira ingira mundu othe uranjirorera Ngai angikuhutia uigue rugano ruru rwa Victor no nyende uteithie Victor ri ni arabatara kiratu no ta kia mwana wa kawaida uria kinyihaga ni gitwaragwo gikaekwo repair nyamu icio kanyamu kau uguo ni gabataraga gwikwo repair kiratu kianyiha ni kianyiha na kiratu giki gitingikirwo ni mundu o wothe koguo kiratu kiu kianyiha no githii gibataraga kugurwo kingi okay Victor ni abataraga guthi cukuru thaingi akoragwo na challenges thaingi ona ndari na mbeca cia kigeranio ndari na mbeca ni aikurukaga na ngari athia atwaragwo cukuru ni mundu wa wendi mwega I thank God for that person hwaini ri ndimuheaga kibawa muthenya nigetha ahote gukinya mucii na thaingi ndi wira thaingi ndiri koguo ri ni ku risk muturire wa mwana wakwa otoria we muciari utanginengera mwana waku uyu ndangikinya kundu kuraivu tita mwana wa kawaida ndiriona ciana ingi irabatara guthoma na riu acio eri me 80 umwe 6 thaici sofa ndiri wira ni ngiuga ni ona ko mundu no akorwo handu na wira ni ndi na hinya
ikiona mundu ukuhe wira ni no ndute wira utara affect Victor tondu Victor nona ni arabatara kurorwo na guthie kurorangwo kaingi na no ngene muno tondu tariu nona acio ni marabatara ciana icio no ta ciana iria ingi ni cie willing ati twarikia cukuru mami witu ni agatutwara secondary but na ndimeraga mekire kio na ni mara improve ni mara hota kwika kio mathomo-ini mao no thaingi watigwo nyumba wi wiki ukeyuria what next ni ndamwira alafu what next riu ingenda tu mundu wothe uraigwa rugano ruruma ungienda kurugama na Victor horo wa thibitari arugame nani mundu wothe ungiigwa ngoro yake ahutetio ni Ngai ati ngoro yake nie no nyende kurugama na mutumia ucio ndimuhe wira tondu ndina hinya ahe hote guthomithia ciana ciakwa tondu nani no nyende ciana ciakwa citikanagerere muturire toyo cikorwo at least ona cio cianeneha ni cikagia na hinya wa kurera ciao na guteithia society uria Victor anateithio ni aria angi namba ciaku cia thimu namba ciakwa cia thimu ni 0704 699 431 micokere 0704 699 431 mundu ungeigwa mundu wothe ungikinyirwo ni rugano ruu na igwe no ende kundeithia ni undu especially wa Victor tariu nona uguo itabidi tungitua gucoka Kenyatta no tucokire ningi kwiyaria tondu riu appointment iria twahetwo ni yathirire na ndingienda turwo ni chance iyo ringi ya mwana wakwa guthondekwo asante thengiũ muno na nitwakena muno ni undu waku kwiyaria na makiria mothe ri ni ndakena tondu uracokeria Ngai ngatho ni undu wa kuhe mwana waku kanya ga gukinyukia na nginya ga kuhota guthoma koguo tugacokia ngatho muno kwi Ngai na tukehoka ati kuri andu magukorwo magiteithiriria Victor gukinyukia ikinya riu ringi rio rigitani nigetha maguru make makorwo marungika by the time arakinya miaka 18 tondu ho tukiui mwiri wa mundu gikoragwo githie na mbere na kurikia gukura ngoga mucokeria ngatho muno na muno tugacokeria ngatho mutumia uria tunyitithanitie na mami wa Victor aretwo Millicent tukamucokeria ngatho muno tondu ti kaingi mundu onaga mundu mariganitie ari na gathina na akona ni wega akorwo akimukinyukithia ikinya riu ringi koguo nake tukamucokeria ngatho muno ni undu wa gukorwo ari a neighbors keeper onawe wi hau ungikona rugano ungienda gushare na ithuĩ no nyandikire kuhitukira WhatsApp yakwa ni 0722919062 kana email address yakwa ni caroline.kinyugo@gmail.com ndenda hindi gitugicemania gwa Victor tukacemania tondu ni gugakorwo gwikikite maundu mega na ngahoya ati Ngai ni aguguteithia nawe uhote gukorwo kinyita family ino guoko ririkana kirathi gia Karo Kinyugo Mora kiri na segment itiganite ririkana kuri na This Is Me na ni weno kuri na I Need Love iria tukoragwo tugicariria andu endwa ao ni kuri na How We Met kuria tuiguaga uria andu macemanirie ningi ni kuri kirathi kiria giokaga Friday kiria kaingi tukorwo tukirehe ndagitari nigetha tukamenya uhoro wa ugima witu wa mwiri kiria giothe ungienda gukorwo gitwira namba no yo na email address no yo ningi ndugakiriganirwo gukorwo kiigithia na kambuni ya wendia wa migunda ya Brico Homes ririkana ni ngukwirite twina project kundu gutiganite neri ingi turagwitira tigeo ya Nyahururu ngukwirite tugwitira kuria Sagana kuria twina project twitaga Neema Gardens iri na migunda ya 50 by 100 iria twendagia na ciringi 500 ungigikorwo ati ni kwenda kuigithia na ithuĩ kira urabatara no kuhurira Pauline wa Brico Homes nigetha akorwo agikwira muthenya uria tuthia site visit na akwire nginya uhoro wa marihi Ngai wa moya murathime na murori magukumia ndimwiraga hindi ciothe ndimwendete ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura guku no na andu ni makiyambite kwiriga kwao niguo na kwina angi marenda gwaka tondu kundu gugiaka no giture na aria magurite tamenya ni monete taitu ciao tondu ndakwiriria taitu citu na ni of course cikoragwo ci office cietereire we he mwiroreri we muri uke nigetha ukigure nigetha ukinukira taitu yako niguo na mundu ona angikienda gutuma mundu angikoja wa bururi no atume na ngoja wa bururi DHL no tukumakinyiria taitu ciao thank you